Tumetumia message ya kwamba tukuje tuchukue watoto. Sawa, tumekujia watoto, kuna outbreak ya flu nini, but we have kids at home. How safe? Watoto wetu watakuwa safe aje? Thukuru wa airetu wa Starehe Girls kuigwo thutha wa arutwo makiria ma 50 kurwara murimu utaramenyeka. 96% exported from this country. So our markets are not here, they are overseas. And those markets have their own challenges. Ruhonge rwa KTDA gwetetera rukiuga bonathi iri arimi mararihirwo nayo yumanite na thogora moru wa macani uria maragurwo naguo thoko-ini ya kimabũrũri. Kiganda giki hakuhi na mĩciĩ na rĩu tene nĩ twarĩithagia ngũkũ ona cia mĩciĩ nĩ ũndũ wa ciana nginya kũrĩa itumbĩ kana gũcithĩnjĩra kanyama, no rĩu thaa ici ndũngĩrĩithia ngũkũ. Na ikari a itura ria Mũgũga kaunti-ini ya Kiambu gũkĩrĩra kiganda kimwe kia uthondeki wa mahiũ makiuga nĩ kĩnarekereria gĩko mĩciĩ-inĩ yao kĩrĩa gĩtuthũrĩte mĩrimũ.